Mathaa-inĩ ma thaa ithatũ cia rũcinĩ, Gavana Kĩarie Badirisha anyitirwo ũgeni-inĩ Spika Wachira Waiganjo hamwe na MC ya mbunge ĩno, na thutha ũcio aheana ndũmĩrĩri yake, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ũnyitanĩri wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi wa maĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa marahutia aikari Nyandarua. Akĩaria na andĩki a mohoro, Badirisha nĩorĩtie MCA ya kũgĩa na ũnyitanĩri na kũrĩa ahete mũingĩ wa Nyandarua mwĩhoko wa kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao. Nyandarua nĩ gũkĩra, thibitarĩ citũ nĩ kũgĩa ndawa na thibitarĩ project ciothe irakwamĩte rĩu nĩ igũkĩra. Nĩtauga ta wiki ĩmwe igĩrĩ igũka nĩtũgũkorwo tũkĩrehe supplementary gũkũ nĩgetha mbunge itũ matũhetũkĩrie tũhote gũthiĩ wĩra. Ona ningĩ nĩtwauga nĩtũkũhota gũikara thĩ nĩgetha tumenye ũrĩa tũgũka na County Revenue Board, tondũ kwĩ mbeca citũ nyingĩ cia Nyandarua cirorĩra kũu macinaninĩ kana ikahũthĩrwo ũru nĩ andũ arĩa magũkorwo magĩciruta. Spika Wachira Waiganjo nake nĩeranĩire ũtongoria mũkindĩrĩku mbunge-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra gũtineyumĩria ngucanio ta iria ikoretwo mbunge-inĩ ĩrĩa ĩrahĩtũkire. Rita rĩrĩ nĩ mũkuona Nyandarua tofauti mũno, tondũ aheshimiwa arĩa twĩ nao nĩ aheshimiwa dedicated kũrutĩra andũ wĩra, ti personal interest kana ti interest cia kĩmũndũ, aca nĩ interest cia Wanjikũ. MCA nao nĩ matũgĩrĩtie kĩoneki kĩa Gavana Badirisha, makiuga nĩ meharĩirie gũteithĩrĩria harĩ kũnyorokia maũndũ marĩa makoretwo makĩogoma. Koguo ndĩra welcome idea ya Gavana ya kuga nĩ gwĩkĩra Revenue Board nĩgetha tũmĩhe wĩra exclusively wa kũmĩhe target ya kũmĩra okorwo nĩ igoti rĩrĩ tũrenda kũrogota ĩgabuata ĩkarora kũrĩa igoti rĩrorĩra, okorwo nĩ ceci yũragĩra kũ, okorwo nĩ mbia iria ciagĩrĩire kũrĩhwo thĩinĩ wa mathibitarĩ cirorĩra kũ, nĩgetha board ĩgakoragwo yansarabu kwĩ Gavana na bado ĩgakoragwo yansarabu kwĩ mbunge, tũkahota kũmĩũria tondũ twatigĩra andũ aitũ a wĩra arĩa mandĩkĩtwo department mokaga magatwĩra rĩngĩ ndĩrarĩ busy na mawĩra mangĩ, rĩngĩ ndĩrekaga ona. Makinyĩrĩirie na kuga nĩ marĩkĩtie kũiga keheri-inĩ ngũrani ciao cia kĩũteti, na kũrĩa meranĩire mbunge no ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũkũria no ti ya mbara ta ĩrĩa ĩraumire. Ngakena nĩwe tondũ nĩauga nĩegũkorwo akĩaranĩria na atongoria arĩa angĩ. Kwaranĩria na atongoria arĩa angĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Kĩrĩa ingĩmũhoya ũhoro ũcio ndũgakĩandĩkwo o mabuku-inĩ wa kũnyitanĩra na andũ, anyitanĩre nao biũ, na nĩguo mbara iria ikoretwo Nyandarua ciothe cicoke na thutha. Thĩna wothe wa gĩsiasa tũtikũ-solve kĩwatho, nĩcio tuga political problems they don't call for legal solution, ciĩtagia mediation, kwaranĩria na kũiguana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.